Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Twakorwo twainĩrwo nĩ Chege wa Wili na ndona ndũmĩrĩri njega mũno mwandĩka igũrũ rĩgiĩ kana cikoniĩ ũini wake. E, ta mũndũ ũgwĩtwo Njoki wĩ Thĩka ũrauga Chege wa Wili nĩ mũini ũrĩa nyendete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gideon kuma Mwĩki Santon nĩ arathimwo nĩ nyĩmbo icio na njĩra Kamau geithia Chege na Kibe. Njoroge oka nĩ akũgeithia Chege na Kibe na tũmamenye makĩria nĩa. Wanjũkĩ kuma Gĩthũrai 45 arauga Chege nĩ ũrathimaga ngoro cia andũ aingĩ mũno. Tindia thayũ Mr Jaga ona akoragwo kũrĩa Kagira onake arauga atĩ nĩ ũbatiĩ kũheo medal nĩ tondũ wa kũina wega. Wawerũ wa Kĩrĩha arauga atĩ ngeithĩria Chege wa Wili nĩ my neighbor. Nĩ ũgũtwĩra nĩ your neighbor mwena ũrĩkũ kwanyu nĩ kũ. Na Eunice Gĩthuku arĩ Naivasha onake no ndeto oro ta ĩyo aroiga atĩ nĩ twainĩrwo wega. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ya ũtongoria na wathani. Ndeto cia ũteti na ũtongoria, Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria eika cithĩrane. Wa mbere itarĩ na mũgeni ũrĩ na ũgĩ wa ũtongoria. Wa kerĩ, we mwĩroreri ũtekũndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni, na namba yakwa ya SMS nĩ 22488. Nĩ tũgũkwĩrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcera kaũntĩ ya Nyĩrĩ. No tũtikwaria cia Nyĩrĩ tu, nĩ tũkwaria nginya cia bũrũri, na mũno mũno mũtaratara wa wathani, harĩa bũrũri ũrĩ na kũrĩa tũrorete. Icio nĩcio ndeto iria tũkwaria na Mũhecimiwa Mũtahi wa Kagwe. Arĩ mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, na hĩndĩ ya thirikari ya gatatũ ya Kenya ya President Mwai wa Kĩbakĩ, Mũhecimiwa Mũtahi arĩ minister. Nĩ arutire wĩra wonekaga nginya ũmũthĩ ũyũ, na gĩthurano gĩa 2017 nĩ acaragia gũthurwo arĩ ta senator wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Mheshimiwa Mutahi, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Ũcenjetie. Nĩ peace. Nĩ thayũ. Nĩ mwathani mwega. Ĩni. Otherwise ũkoretwo atĩa? Ĩ gũtirĩ na ũru Kamau, no tũraruta wĩra. Nĩguo. Rĩu ũkĩmenye rĩu amwe aitũ nĩtwambire gũcoka biacara-inĩ. Kũruta biacara ta ici mũkoragwo nacio oro na inyuĩ. Nĩguo. No ningĩ ũkĩrĩ maũndũ ma bũrũri manene. Ndikĩaga gũikia ciugo citũ. Nĩguo. No kahinda-inĩ gaka ta niĩ rĩu na nĩ ũkũnjũrĩtie tũkĩaragia mũndũ ũtũraga kũ. No mũndũ akocoke biacara-inĩ ciaku nĩgetha nake mũndũ ũrĩa andũ arĩa marĩ ho mahetwo wĩra nĩ thirikari kana mathurĩtwo nĩ andũ nao mũmahe chance marute wĩra wao. Nĩguo. Na kũu nja ya ũteti, nja ya ũtongoria kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Tiga atĩ biacara irĩ na hinya, onawe nĩ ũĩ ũguo. Nĩ kũritũ. Na andũ nĩ maranene, na andũ nĩ maregenete, biacara ti njega mũno kahinda-inĩ gaka, no ningĩ tũrĩ na twĩ na wĩhoko atĩ nĩ gũgũthiĩ kwagĩrĩte kwagĩrĩte. We warĩ kuo thirikari-inĩ ya President Mwai wa Kĩbakĩ, nĩ ũkoretwo bũrũri ũyũ, nĩ ũĩ atongoria, nĩ ũĩ ũtongoria na maũndũ ta macio ũguo maingĩ mega. Nĩ ũhoro wa ma. Ũngiuga atĩa waro wa bũrũri harĩa ũrĩ, ũrĩa gũikaire, waririkana atĩ ica ikuhĩ President nĩ ararutire nginya mũkana kũrĩ aheshimiwa? Ngwĩciria atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa bũrũri wĩkĩte nĩ atĩ nĩ wagĩire na ũteti tene mũno. Tondũ twarĩkirie gĩthurano gĩa 2017 tuhianĩte ta twambĩrĩria ũteti oro ũrĩo. Rĩu ũteti wa 2022 nĩ twagĩrĩire nĩ kũhe kahinda kanini nĩgetha twambe twĩcirie ũhoro wa ũkũria wa bũrũri. Rĩu twambe tũcoke kũrĩa macinani twĩcirie mathĩna ma andũ nĩkĩ marĩ kuo, na nĩgetha debate ya ũteti rĩ, ũteti no mũhaka ũkorwo kuo tondũ nĩkĩo ateti makĩrĩ kuo, no debate ya ũteti rĩ ĩtuĩke debate ya ũkũria. Handũ ha debate ya nũ ũgũthurwo kana nũ ũtagũthurwo rĩ, tũkorwo na debate ya maũndũ marĩa mangĩteithia mũingĩ. Ngwĩciria hau nĩho hihi handũ hathire hakĩina ta hakũhĩtana hanini, na ũhoro ũcio nĩguo wonaga President Kenyatta agĩtinda akiuga kando itũ tũtangĩamba gũtigana na ũteti hanini, twambe tũ deal na ũhoro ũyũ wa macukuru, nĩgetha Saturday tũgĩthiĩ na kũrĩa macinani rĩ, tũgakorwo twathiĩ kuo tondũ kũrĩ cukuru tũragĩaka, tondũ kũrĩ thibitarĩ tũrahingũra, maũndũ ta macio. Kũrĩ ũndũ ũroneka wĩkĩtwo. Kũrĩ ũndũ ũroneka ũgĩkĩka. Na ningĩ ũtereti rĩ, ũtereti wa ũteti twambatie. Ĩ twambatie hanini. Twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa gũgathiĩ, akorwo nĩ maũndũ ta kũrĩa ithuĩ twarĩ kwa technology, twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩ na debate nene mũno ya 5G, tondũ mabũrũri marĩa mangĩ nĩguo marakĩaria. Yani kũrĩ is level ya debate. Yeah. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩa andũ arĩa twathurire, tondũ he mũtongoria ũmwe ũranjĩrire nĩ ta twarutire nguo ndarũku tũgĩkĩra ikũnia. Niĩ ndingiuga ũguo tondũ rĩrĩ, ndingiuga ũguo tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ waumire, gũtirĩ mũndũ wathire parliament akĩingĩria kuo. Nĩ gũthurwo athuri. Nĩ gũthurwo athurirwo. Nĩguo. Alright, koguo rĩ, ndũngĩthura mũndũ ũmũthĩ na nĩwe wamũthura we mwenyewe, warĩ na andũ 10 a gũthura, ũthure mũndũ ũmwe, ũcoke mũthenya ũngĩ wambĩrĩrie kuga atĩ mũndũ ũyũ ndathurire rĩ, atĩ ahiana atĩ wauga na hiana kuo kĩ ona ndirari ũguo. Anyway, ndũngiuga ũguo tondũ rĩrĩ, mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, "People get the leadership that they deserve," atĩ andũ maheagwo ũtongoria ũrĩa ũmagĩrĩire kahinda-inĩ kau. Koguo rĩ, ndũngĩthurana ũmũthĩ wambĩrĩrie kũnegena rũciũ uge atĩ nĩ mahaki magĩire kuo. Mahaki maya rĩ, nĩ andũ moire, ti ino, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ parliament wetwarire parliament agĩthiĩ akĩhingũra mũrango akĩingĩra atarĩ mũthure. Koguo mũingĩ rĩ, mũingĩ no mwaka wĩcokere akorwo piũ nĩ marona ũguo tiguo mekire wega rĩ, no mwaka mũingĩ ũkĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũthuranaga rĩ, twathuranire na mahaki kana twathuranire na haki? Haki kana Kana mahaki. Kana mahaki. Nĩ kũhakwo twahakirwo ĩ, kana nĩ kĩhoto kana nĩ kĩhoto twatũmĩrire? Twarũmĩrĩire? Akorwo nĩ ũkĩhakwo mũndũ twakĩhakirwo rĩ, tũkĩmenye atĩrĩrĩ, mahaki timo magĩrĩire nĩ gũkorwo ũguo tiguo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka. Twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩthura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũhakani no nginya agĩcokie ciake. Toguo. Yeah, toguo. Thengiũ mheshimiwa Mutahi, he ũndũ woiga uga atĩ twanjĩrĩirie ũteti twarĩkia gũthurana. Ndũkuona ũteti wa 2022, ndũkuona ta wĩhĩrĩire mũno nĩ ũndũ wa handshake? No niĩ ndikuona ũguo tondũ rĩrĩ, nĩ guoya, harĩ kaguoya gakĩgĩire ho nĩ ũndũ wa handshake. Ĩ kaguoya, harĩ kaguoya kagĩire ho. Tondũ gũtimenyekaga Kwaria ũhoro wa- gũbangĩtwo atĩa. Ĩ, tondũ gũtiramenyeka ndama ĩno rĩ, ĩno yarĩirwo atĩa ndama ĩno. Na no andũ erĩ moĩ icio. Ĩĩ, na mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo eciria mũno haha, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, tondũ rĩrĩ, ko no ũririkane gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ, niĩ ngĩririkana thutha rĩ, hingo ya 2002, 2002, gĩthurano gĩa 2002, rĩrĩa niĩ ndarũgamĩte mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ na nĩo ndathurirwo gĩthurano kĩu rĩ, andũ mebangĩte mũno na magathiũrũrũka mũkũ makĩaragia ũhoro wa kĩama gĩetagwo NAK, NAK, NAK. Ndamĩririkana. NAK. Magĩthiũrũrũka, magĩthiũrũrũka, makĩendagia NAK, makĩendagia NAK, makĩendagia NAK. Ndagĩka ya mũthia rĩ, kĩama gĩgĩcenjia, gĩgĩũka gĩkĩ gĩetagwo NALC. Alright, NALC. Rainbow. Rainbow, National Rainbow Coalition. Rĩu rĩ, ona rĩu andũ no mateng'ere gũkũ magĩteng'eraga ũhoro wa kiwereweke, magĩteng'eraga ũhoro wa tanga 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 harĩa ndagĩka ya mũthia rĩ, Gũcenjie. gĩũthi gĩothe rĩ, gĩcenjie. Rĩu gũtuĩke atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ ta rĩu tũraria maũndũ macio ma katiba na nĩmo makĩrĩ igũrũ mũno. Ta rĩu gũtuĩke atĩ wahota gũtuĩka atĩrĩrĩ, ona ũndũ mũno rũra gũkũ mũkĩaragia ũhoro wa 2022 rĩ, gĩthurano kĩrĩa gĩgekwo 2022 rĩ, ona itigakorwo na presidential candidates, gĩgakorwo kĩrĩ gĩa ciama. You see, rĩu nĩ wamenya gĩũthi gĩothe nĩ gĩeka atĩa? Nĩ gĩatharũka. Nĩ gĩatharũrũka. Na ningĩ rĩ, kĩndũ kĩmwe tũrautie na handshake nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũthondeka ũthũ mũnene mũno, tondũ we no ũkorwo ũgĩthondeka ũthũ mũnene mũno na nĩ gũcirĩrwo ũracirĩrwo kũrĩa ũgũtwarwo, na kũrĩa ũgũtwarwo no kuo gathiĩ, ĩtiguo? Ĩtiguo. Rĩu koguo andũ nĩ matige atĩ kũgĩa na debate nene mũno, tondũ we tiwe ũcoraga rĩ, ĩ gĩũthi gĩkĩ tiwe ũracora. We negenaga mũno harĩ kĩũthi kĩrĩa we ũcoraga. No korwo tiwe ũracora rĩ, Tigana nakĩo. Tigana nakĩo, tiga kũnegena mũno. Koguo nĩ ũhũthũ gwĩkinya hĩndĩ ĩyo atangatanga na akiereweke. Gũtuĩke gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, mathirire tene. Nĩ gwathiririe ũhoro ũcio. Nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria gĩũthi gĩcenjie? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ũndũ wa ndeto ici ũrario kũu, ũraigua makĩaria ũhoro wa katiba. Ta rĩu mathiko-inĩ ma nyina wa Anyang' Nyong'o nĩ waiguire makĩaria ũhoro ũcio mũno. Orengo nĩ arũgamire akiuga atĩ nĩ arenda nĩgetha thayũ ũyũ wa BBI ĩyo ĩno BBI ĩno ĩrathiũrũrũka rĩ, na nĩgetha thayũ ũyũ wathondekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na President Uhuru, nĩgetha ũrikĩre rĩ, na nĩgetha ũtuĩke ti wa ndagĩka ici marĩ haha marĩ muoyo, nĩ wa maica na maica na maica rĩ, no mũhaka tũtwendie tũmaũndũ tũmwe na tũmwe tũrĩa tũtũmaga andũ marũe kana tũrĩa tũtũmaga andũ mamenane, na nĩgetha njiaro citũ rĩ itigakore ũhoro o ũrĩa ũtũraga rĩu rĩ. Hau nĩho ũhoro ũyũ wa katiba Haya, good. wambĩrĩirie. Andũ acio weta BBI mararĩ kwanyu Nyĩrĩ mũthenya wa ira. Na andũ a Nyĩrĩ nĩ maraumĩrire na maraheana mawoni. Ta tũhe we mawoni maku macio ma Mũtahi, ũrĩa ũngĩenda gatiba ĩcenjio. Niĩ ndingĩona atĩrĩrĩ, wa mbere no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũracenjia katiba nĩkĩ? Why? Nĩkĩ? Na niĩ hakwa niĩ ngĩona rĩ, ndingĩona atĩ harĩ objective kana maũndũ marĩa ndingĩenda magĩcenjio rĩ, nĩ ũndũ itũmi iria ingĩkorwo ingĩenda gũcenjia rĩ, nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere. Ũndũ wa mbere nĩ thayũ, kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ o gĩthurano gĩa president kuma 1992 kũrĩ gũtua atĩ twathiĩ gũthurana, tiga 2002, gũtirĩ gĩthurano andũ matakuaga. Gĩkĩ kĩrathirire nĩ ũrĩa kũrathire andũ makua gũkũ Nairobi 2007 2008 Kenya yarĩ hakuhĩ kũharagana na gĩtũmi no kĩmwe tu, gĩkoragwo kĩrĩ kĩ presidential election. Na nĩkĩo wonaga mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ ndũĩ, andũ meciragia atĩ mabũrũri marĩa mangĩ president gũthurwo mathuragwo, mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ, mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ, kwanja Europe, China, India, kũrĩa kũngĩ guothe gũtithiaga ũguo. Aca. Tu president, andũ matithiaga kũndũ magathura president, andũ mathiaga magathura kĩama na magathura mbunge. Mũndũ ũrĩa wagĩa na mbunge arĩa aingĩ rĩ, ũcio nĩ ũtuĩkaga prime minister. Kana South Africa, for example, etagwo president South Africa, India etagwo prime minister, maũndũ macio ũguo. Koguo nĩgetha kũgĩe na thayũ rĩ, na nĩgetha ciana cia ciana citũ igakoragwo ikĩendana na igakorwo ina peace, no mũhaka kũrorwo atĩ gĩtĩ akorwo andũ marũaga nĩ ũndũ wa presidential election, then we leave it, let us put parliamentary system. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa niĩ ingĩona kĩna bata mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo ũigananu kana fairness. Andũ maigananio, magĩe na matuĩke equal, tondũ wa rĩrĩ, ũngĩtara kura iria tũikagia rĩ, kura iria tũikagia thĩinĩ wa, for example, gwitũ Nyĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũthuragwo mũkũrwe-inĩ rĩ, aikĩirio kura rĩ, aikagĩrio kura kĩtũ 60,000. Ĩ ũngĩtara kura iria ciaikio kuo rĩ, kana ũngĩthiĩ Nyĩrĩ town, kana ũngĩũka kaa Kiambu, ona nĩcio nyingĩ, kana ũthiĩ Kakamega. Kakamega tondũ nĩ county nene mũno thĩinĩ wa Kenya in terms of population, nĩ nene mũno. Kura iria cikagio Kakamega rĩ, ũngĩtara rĩ, ũrore atĩ mũndũ ũrĩa ũrathurwo harĩa Kakamega ũringithanie na mũndũ ũrĩa ũrathurwo Wajir, mũndũ wa Kakamega arathurwo na kura 100,000, agakorwo nĩ mũjumbe ũyũ ũmwe. Ũmwe. Wajir agathurwo na ngiri icio ithano. Ithano, na nĩ kura ĩno ĩmwe. Ĩmwe. Kũrĩa mathiĩ bunge rĩ, magĩikia kura cia bunge rĩ, ũrĩ wa 100,000 rĩ na ũyũ wa 10 rĩ, maratuagwo atĩ nĩ maiganaine. That is not democracy. Ona mbeca maneagwo ũndũ ũndũ ũmwe. Cia CDF. Exactly. Rĩu koguo rĩ, ĩyo ti democracy. Right? That is not democracy. Koguo rĩ, niĩ ngauga atĩrĩrĩ, Mũiganano. nĩgetha fairness, number two nĩ fairness, gũtuĩke atĩrĩrĩ, na nĩyo slogan ĩrĩa niĩ ndingĩenda andũ aitũ makorwo nayo, kura ciigananio. Kura ya Kamau ĩiganaine na kura ya Mutahi, kura ya Otieno ĩiganaine na kura ya Ole Sonko. Everybody akoragwo atĩ kura ĩrĩa niĩ ngĩikia kura yakwa ĩiganaine na kura ĩrĩa ĩrĩ Mombatha, kura ĩrĩa ĩrĩ Wajir, kura ĩrĩa ĩrĩ Narok, kura ĩrĩa ĩrĩ Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Na njĩra ya gũtũma kura icio ciganane rĩ, nĩkĩo gĩtagwo proportional representation, kũiganania kura. Na kura cigananagio atĩrĩrĩ, Kamau, mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ, na ĩrĩa ĩrĩ ĩtukwĩrĩirie mũno nĩ ya South Africa, tondũ South Africa nĩ makoragwo na very good democracy. South Africa mũndũ athiaga agaikĩria kĩama kura. Ti mũndũ. Ti mũndũ. Gũkũ tũthuraga mũndũ. Gũkũ tũthuraga mũndũ, na nĩkĩo kuona mahaki, mbara, korogoco. Ũngĩtara 1963 rĩ, Kenyatta agĩtuĩka prime minister wa Kenya 1963 rĩ, gũtirĩ mũndũ aikĩirie Kenyatta kura. Aca. Andũ maikĩirie ambunge kura, magĩtarwo arĩa marĩ KANU yarĩ na ambunge aingĩ kũrĩ KANU, kũrĩ KANDU. Nĩkĩo mathanire. Britain ĩrĩa twakobirie rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ nĩguo mekaga. Nĩ kĩama gĩthuragwo. Nĩ kĩama gĩthuragwo. Kĩama kĩagĩa na kura nyingĩ rĩ, mũkorio atĩrĩrĩ, nĩyo ĩtagwo proportional representation. South Africa mathiaga magathurana, ANC ĩkerwo, ANC rĩ, kura cianyu iria mwaikia rĩ nĩ 60% ya kura Alright? ciothe. Ya kura ciothe. Mwathiĩ mwakĩrwo akorwo mwĩna 60% rĩ, nayo bunge rĩ, mwe itĩ iria ci equivalent to 60%. Na percentage ĩyo. Na percentage No ĩyo. rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, o hanini tu, mheshimiwa Mutahire, hĩndĩ ĩyo kĩama nĩ kĩaũ? Tondũ gũkũ gwitũ anga ciama nĩ irĩ ene. Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ciana ciama igĩene, ciama igĩagene, tondũ rĩrĩ, tondũ tũtirĩ tweciria ũhoro wa kĩama kĩrĩ kĩnene kana kĩama kĩrĩ kĩa bata. Rĩrĩa kĩama gĩgatuĩka nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũno rĩ, mũingĩ ũkaingĩra kĩama kĩu, na kĩama kĩu gĩgatuĩka kĩa mũingĩ. Tondũ kwaria ũhoro wa ma, ũngĩciria ũhoro wa KANU kana KANDU ũrĩa ciahianaga rĩ, itiarĩ cia mũndũ. Aca. Ciarĩ cia mũingĩ. Nginya ũmũthĩ ũngĩthiĩ kwanyu gĩcagi rĩ, nĩ ũgũkora mũthuri wĩna cati ya red ya KANU. Ya KANU. Etĩkĩtie ona to wabici. Nginya to wabici, nginya kĩ. Indo icio ciatũraga ũguo tondũ kĩama kĩarĩ kĩa mũingĩ. Na rĩrĩa gũgatuĩka atĩ kĩama nĩkĩo kĩrathurwo rĩ, ũguo noguo gũgathiĩ. Haya, ta tũcoke South Africa, atĩ rĩu kĩama kĩrĩa kĩagĩa na kura nyingĩ nĩkĩo gĩgwathana. Kĩaga kĩama kĩrĩa kĩagĩa na kura nyingĩ gĩgathana, na mũnene wa kĩama kĩu rĩ, agatuĩka nĩwe mũnene wa kĩ wa bũrũri. Wa bũrũri. Haya, nakuo bunge? Nakuo mbunge rĩ, andũ aya 60% kĩama rĩ kĩragwo atĩrĩrĩ, mũthiĩ o kaunti o kaunti o kaunti kwanyu kũringana na kura iria ciaikio kũu rĩ, mũtũrehere ambunge a kũu. Inyuĩ mũrĩ kaunti rĩ, kaunti maũndũ mothe mathondekagwo kaunti-inĩ, mũkebanga ta rĩu rĩ, for example, hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩu gĩathuranĩtwo rĩ, ũngĩtara rĩ, Jubilee yarĩ na 8.2 million votes harĩ kura milioni 14 rĩ, marĩ na kĩndũ 8.2 million. Rĩu unatigana na icio cia NASA, ũka ici cia Jubilee, ithuĩ andũ a Nyĩrĩ rĩ, twarutĩte kura 350,000. Alright? Kiambu marĩ na nyingĩ gũkĩra ũguo, Murang'a marĩ na nyingĩ gũkĩra ũguo, tondũ nĩ aingĩ gũtũkĩra. No ũngĩtara ona gwitũ Nyĩrĩ rĩ, tũkoragwo na njumbe atandatũ. Githĩ tiguo? Ithuĩ rĩ, twĩ na 350 rĩ, ũngĩgayania na 8.2 rĩ, twagĩrĩire nĩ gũkorwo na njumbe 11. Haiya. You see? Arĩa mũgũtwara mbunge. Arĩa twagĩrĩire nĩ kwĩrwo inyuĩ Nyĩrĩ rĩ, mũtũnengere ajumbe aigana 11. Tondũ wa kura cianyu ithuĩ nĩ tũkwĩbanga. Ithuĩ nĩ tũkwĩbanga. You know? Akorwo tũgathiĩ party list rĩ, akorwo tũgathondeka IEBC ĩrĩ na jaji, ĩrĩ na mwarimũ, ĩrĩ na mũndũ wa biacara, ĩrĩ na andũ moĩkaine bũrũri-inĩ arĩa magaikara matuĩke atĩrĩrĩ, andũ nĩ maikie kura o ũrĩa maikagia hingo ya party nomination, na maikie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũgĩe na party list. Aya, rĩu kũmenya andũ aya 11 rĩ, arĩa mekuma Nyĩrĩ mathiĩ mbunge rĩ, hau tiho mbara ningĩ ĩgũcoka macinani? No ĩcoke, no ningĩ kũringana na ũrĩa ũkoragwo kũbangĩtwo rĩ, IEBC rĩ, IEBC ta rĩu ũrĩa IEBC rĩkoragwo gũkũ, ĩgakorwo atĩ ĩrĩ Nairobi rĩ, kũrĩa IEBC yao ĩkoragwo at the county level. Nĩgetha party nominations rĩ, itiĩkithagio nĩ kĩama. Aca. Ciĩkithagio nĩ IEBC. Nĩgetha rĩu party rĩ, party ya ithiaga ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, andũ nĩ maikĩrio, nĩ andũ aigana marenda itĩ kĩama gĩkĩ? Nĩ andũ 50 ikiai kura. Alright? O mũndũ akarĩtwo kũringana na ũrĩa arutĩte wĩra kĩama-inĩ kĩu, kũringana na ũrĩa ateithĩtie mũingĩ, kĩ andũ magakĩmũikĩria kura. Maikia kura maikĩria andũ 20. Gwatuĩka mwahe andũ 10 rĩ, no gũtara harĩa mbere, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 10. Raini ĩkarengerwo ha? Hau. Mangĩingĩha matuĩka 11 rĩ, raini ĩkanengerwo ha? Nĩ maũndũ makoragwo marĩ mahũthũ mũno gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũkoragwo tũgĩka rĩu gũkũ ũmũthĩ. Rĩu tweka ũguo rĩ, tuongerera ajumbe aya atano rĩ, makinye 11 rĩ, wage bill nayo ndĩagĩthiĩ igũrũ? Acha. In fact, wage bill rĩ, nĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa gatatũ kĩrĩa ingiuga atĩ nĩ kwagĩrĩire nĩ gũcenjio katiba. Tondũ wage bill ĩno ĩrĩ kuo rĩ, no mũhaka ĩikũrũkio thĩ. Tondũ haha tũratara atĩrĩrĩ, tũtiratara atĩ mongererwo. Tũrauga atĩrĩrĩ, akorwo ajumbe nĩ 290 arĩa itĩ citũ, for example, Kenya at the moment cia gũthuranwo rĩ, nĩ ici constituencies citũ nĩ 290. Reke tuge tũgũkorwo na ajumbe 300. Tondũ rĩu ũrĩa twĩkĩte rĩ, ajumbe nĩ 300 ma kĩndũ na kũu 40 kĩndũ. Tondũ wa kuongerera aya, tũkongerera aya, tũkanominate aya, tweherie maũndũ ma nomination mothe. Alright? Maũndũ ma nomination mothe meke atĩa? Mathire. Mathire. Mũkwĩrwo atĩrĩrĩ. Atumia na andũ disabled tũkũroria. Thikĩrĩria. Pole pole. Nĩngwĩra Kamau. Twathiĩ Nyĩrĩ rĩ, githĩ mũtiĩrirwo ajumbe anyu nĩ 11 nĩ IEBC yanyu. Alright? Mũkwĩrwo atĩrĩrĩ, harĩa aya 11 rĩ, mũrehe youth, mũrehe atimia, mũrehe andũ arĩa othe arĩa tũrenda kuga atĩ matuĩke marĩ ngurubu-inĩ ĩno rĩ, makorwo marĩ andũ arĩkũ? Acio. Acio, hau harĩ 11. Koguo balance ĩyo ũrauga ĩkwo rĩ, ĩgwĩkwo harĩa aya 290. Ti kuongererwo angĩ igũrũ. Akorwo nĩ mũrenda gender balance, mũrĩ ha? Mwĩ harĩa 290. 290. Akorwo nĩ mũrenda youth irĩ ha? Harĩa 290. Haha 290. Ti atĩ muongerere angĩ. Nĩ mũtare acio within acio 290 rĩ, mũrehe andũ othe ho. Haya, good. Rĩu nĩ wamenya nĩ weheria andũ ta 60. Mĩcara ya andũ 60. Yeah. Mĩcara ya igũrũ ya igũrũ. Ona ti 60 tondũ rĩrĩ, ndũthiĩ kaunti na naguo wĩke oro ũguo. Akorwo nĩ Nyĩrĩ rĩ, tũkoragwo na ward 30. Gĩtuo ward 30. MCA 30. Balance Ũcoke nominate angĩ balance yothe, gũtirĩ nomination ĩngĩ. Balance ĩrĩa yothe yekwo, ĩkwo within the 30. Gender balance, youth balance, K, no mũtigangĩrie andũ aigana? 30. Na gũkũhotekeka tondũ rĩrĩ, tondũ nĩ proportional representation. Na mwĩkirwo, na mwĩrirwo mwĩna njumbe, mwĩna MCAs 20 mũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Mũrĩ na 10 mũrĩ andũ a ODM. Mũkarehe gender balanced, youth balanced list yanyu. Na wĩna meciria mega mũno. Ideas ciaku nĩ njega mũno Mheshimiwa Mutahi. Ti ciakwa ikuaga gũkũ thĩ ĩno. Meciria macio nĩ mekwenda matindĩkwo biũ. Nĩ ndaigua ona nĩ wanjenjia muonere wa maũndũ. No tũtanahũmũka rĩ, njiguaga ici nĩ cia kũigua atĩ Gĩkũyũ gĩtiendaga parliamentary system. Gũtikanagĩe mũndũ ũkũingĩra Parliamentary system rĩ, wathani-inĩ na reke mũrango ngwĩre wa niĩ nĩ thutha. menyaga kĩrĩa gĩtũma gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũigue ũguo nĩ ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Parliamentary system ĩtarĩ na proportional representation nĩ kũhenia Mũgĩkũyũ. Oh. Tondũ rĩrĩ, parliamentary system ĩrĩa ũiguaga andũ makĩaria ũhoro wa na gũkũ nja rĩ, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũrĩ na itĩ tu, atĩ itĩ constituencies rĩ nĩ 290. Koguo tũthurane icio 290 ĩ, arĩa maingĩha rĩ mathure prime minister. Ũguo gũtingĩthiĩ ũguo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Itĩ ũrĩa igayanĩtio constituencies ici rĩ itiganaine. Forget constituencies. Ithuĩ tũtienda gũthurana constituency. Aca. Akorwo nĩ constituency tũrathurana nacio rĩ, nĩ tũgĩikare o ũguo tũrĩ na presidential. Na koguo gũtikagĩa na thayũ. Koguo nĩgetha kũgĩe na thayũ rĩ, Tũthurane gĩ county. tũthurane gĩ parliamentary, no mũhaka gĩkorwo kĩrĩ proportional representation. No mũhaka tũthurane ũndũ kura ĩmwe ĩiganaine na kura ĩrĩa ĩngĩ. Constituency based rĩ, ici ici tũratara tũra Britain makoragwo rĩ, itiganaine, kura itiganaine. Nĩ ũkũigua kura citũ 20 rĩ, igakorwo ciganaine na ĩmwe kũndũ kũngĩ. Acha, acha. Tarĩu ona ndaiguire atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wanjĩraga na ndarora ngĩona nĩguo. Nona kũndũ ta Ruiru, mũmbunge wa Ruiru rĩ, nĩ athurirwo nĩ makĩria ma andũ 100,000. Mheshimiwa Kĩng'ara. No nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũndũ ta Duale wa kũrĩa Garissa agĩthurwo nĩ andũ rĩngĩ 15,000. Tiguo rĩu ũngĩkiganania andũ acio atĩa uge atĩ tũgĩe na parliamentary system. Parliamentary system nĩyo tũrauga ũhoro wayo. No mwaka mũndũ akongerera akauga parliamentary system proportional representation. Kabisa. PR. Nĩguo. Thengio, meciria mega. Kunda tũmaĩ, tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngorwa ciũria iria mũratũma gũkũ studio kũhĩtũkĩra 22488. Ũmũthĩ tũnoretwo ĩ, tũhĩgĩtio ĩ, nĩ maigua ũhoro wa proportional representation. Representation. Kura kũiganana. Na Gĩkũyũ kura kũiganana. Thengio mheshimiwa.